Gikuũ kĩa Albert Ojwang arĩ rumande ceceni-inĩ ya borithi ya Central County-inĩ ya Nairobi kĩrurumũrĩte marakara guothe bũrũri-inĩ gũkĩriga ũrĩa mũĩkũĩrwo angĩkuĩra ceceni-inĩ ya borithi na akĩnyitwo arĩ na ũgima mwega wa mwĩrĩ. Ũthuthuria wa mwĩrĩ ũracokire kuonania atĩ Ojwang nĩ kũhũrwo ahũrirwo nginya agĩkua. Gĩko gĩkĩ nĩ mũgarũ na watho tondũ gatiba gĩcunjĩ kĩa 49 nĩ gĩathereire ihoto cia mũndũ rĩrĩa araikio ngono nĩ abitha kana maabitha a borithi. Ũhoro wa kũmakania nĩ atĩ to nginya mũndũ ekĩrwo mabĩngũ. Mũndũ a resist kana ageria kũrega kũnyitwo, hĩndĩ ĩyo nĩguo borithi magĩrĩirwo gũgwĩkĩra mabĩngũ. No ũngĩkorwo ndũra resist kana ndũrarega kũnyitwo, ndwagĩrĩirwo gwĩkĩrwo mabĩngũ. Abitha wa borithi ndagĩrĩire kũhũthĩra irumi, mĩkana kana gũkũhũra agĩkũnyita tondũ ihinda rĩrĩa arakũnyita ũrĩ mwĩkũĩrwo nginya rĩrĩa igoti rĩgatua kana ũrĩ na ihĩtia kana ca. Na ũkĩrwo mahĩtia marĩa wĩkĩte wagĩrĩirwo kwĩrwo na lugha ĩrĩa ũngĩigua. Mũndũ ũngĩkĩrwo na gĩthũngũ wĩkĩte mahĩtia maya na mũndũ akĩũĩ gĩthũngũ, na hau ndũnakĩmũteithia mũndũ. Ũguo mũndũ akaigua Gĩkũyũ arĩrio Gĩkũyũ, akarĩrio Gĩthwaĩri arĩrio Gĩthwaĩri. No kaingĩ kwendagwo national languages, Gĩthũngũ kana Gĩthwaĩri. No ko hena mũthigari Mũgĩkũyũ agĩgũtarĩria. Makĩũria mũnene wa borithi ciũria igũrũ rĩa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang, maseneta nĩ morĩtie mũnene wa borithi na wa DCI kĩrĩa gĩatũmire Ojwang arutwo Homa Bay na kũrehwo Nairobi, rĩrĩ watho ugĩte agĩrĩire gũtwarwo igoti-inĩ rĩrĩa rĩrĩ hakuhĩ. As to the reasons why he was transported from Homa Bay up to Nairobi. But basically, it is because in Nairobi, that is where the offense was actually committed. Wanyitwo nĩ regular police, nĩ gũkoragwo operationally, police stations cikoragwo ciatachĩtwo kũrĩ igoti. Wathi igoti rĩa Makadara, kũrĩ police stations iria cikoragwo kũu, iria citwaraga andũ ao kũu ta Kasarani. Ndũngĩka mahĩtia Kasarani, ma-investigate ningĩ magũtware na gũkũ Ngong. Kĩbĩra nĩ harĩ police station cia Lang'ata iria ci hau ũguo iria itwaraga andũ kũu. Ũguo nguga atĩ harĩa mũndũ ekĩra mahĩtia na borithi ĩrĩa investigate wagĩrĩire gũtwarwo igoti rĩrĩa rĩ hakuhĩ. Ona kũhana oro ũguo, rĩmwe maabitha a borithi nĩ makoragwo na rutha rwa gũtwara mwĩkũĩrwo igoti-inĩ kũraihu na kũrĩa ecirĩirio gũtabania ihĩtia. Borithi nĩ mekuga tũrorire environment ĩrĩa igoti rĩrĩa rĩ hakuhĩ kuma na chaos, nĩ tuonire safety ya andũ, ya public safety ya suspect, tũtingĩhota kũmĩgaranti rĩu twamũtwara igoti-inĩ rĩngĩ. No maheane reason ĩyo, no nayo no nginya korwo justified. Gũtangĩkĩra mwĩkũĩrwo na njĩra ya ũmũndũ nĩ ũndũ ũrĩ gatiba-inĩ ya bũrũri na nginya mawatho ma kĩbũrũri, na kĩhoto kĩu kĩngĩagararwo mũndũ no athitange rũhonge rwa borithi. Mũndũ nĩ athiaga agathitanga, onokorwo cira no ũrathi na mbere, no bado no ũthitange nĩ ũndũ wa constitutional right violations. Na kwĩ hĩndĩ nginya igoti rĩrũgamagia cira kũgaca mũndũ ũyũ rĩ, cira ndũgũthi na mbere nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa mathiĩte na mbere. Igoti rĩa rora ũhoro ũcio wothe rĩona na complaint that makes sense. Ũthuthuria wa gĩkuũ kĩa Albert Ojwang no ũrathiĩ na mbere, mwĩhoko ũrĩa atĩ wagarari ta ũyũ wa ihoto ndũkahanĩka rĩngĩ. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Mũriũki wa Mũchoki.